Ona thengia ya Kenya gukorwo mahinyĩrĩirio nĩ kuongerereka gwa thogora wa indo ngũrani, thogora wa mũtũrĩre mweri-inĩ wa gatano nĩ ũraikũrũkire. Riboti ya gũtara andũ yonanĩtie atĩ thogora wa mũtũrĩre ũragũire na gĩcunjĩ kĩmwe turuma gĩbũgũ kenda, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirio makĩria nĩ kũgwa kwa thogora wa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Mĩthemba ya irio ĩrĩa iracangĩire harĩ kũgwa gwa thogora wa mũtũrĩre mweri-inĩ wa gatano nĩ thogora wa nyeni mũthemba wa thibinaji na nyanya ũrĩa ũragũire na ciringi 7 harĩ kiro, naguo thogora wa thũkũma ũraikũrũka na ciringi 6. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ kũgwa kwa mathogora maya gũcangĩirwo nĩ mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. No ona kũrĩ ũguo, riboti ĩno nĩ ĩronania kwambatĩra kwa thogora wa waki wa nyũmba, ũrĩhi wa maĩ hamwe na thogora wa thitima na gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ turuma 6.1 harĩ igana. Thogora wa ũkui onaguo nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ turuma 3.2 nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa thogora wa maguta mĩeri 2 kĩrũmanĩrĩrio. Wanjirũ Meta, Inooro TV.